Kumana na kuongerereka kwa mĩrimũ gwati kaunti-inĩ ya Embu, thirikari ya kaunti ĩno ũnyitanĩri-inĩ na ikundi tiganĩte nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũthomithia aikari aya mĩikarĩre mĩkinyanĩru nĩguo kũhĩtana na mĩrimũ ĩno. Nĩgetha itigaitue wagi wa cioro matũra-inĩ ngũrani na kwaga gũthingata ikĩro cia ũtheru mĩciĩ-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka kwa mĩrimũ ĩno. Gĩcigo kĩa Mbeere ya mũhuro arĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgwetetwo gũkorwo arĩ ũgwati. Zile magonjwa zenye zinaletwa na poor hygiene. Poor hygiene and sanitation diseases ni magonjwa kama diarrhea diseases, magonjwa kama cholera, magonjwa kama salmonella that is typhoid, magonjwa kama amoebiasis. Hizo ni magonjwa zinaweza prevent ama kuzuia kama our hygiene, hygiene in the villages, sanitation in the villages. Thengia ya gũkorwo magĩthomithia mũingĩ ũhoro ũkoniĩ mĩikarĩre mĩega, thirikari nĩ ĩtanyĩte gũteithĩrĩria aikari aya kwenja marima ma cioro. Jenga hiyo, lakini department yetu ni ya kuangalia usafi ya hizo shop. Kwa hivyo tunashirikiana na department zingine zenye zina construct hizo hiyo katika marketplaces. Then as a department ya health tuna maintain ama tunaangalia usafi wa hizo shop. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari ya kaunti ĩno kũhũrana na mĩrimũ ĩno na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana gũkinyĩria mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrũm.